itu okuria guothe uratwirorera ri na muthirbuthenya ngi twoka haha nigetha tukoro tukiaraniria ni ngwira ni wega ni twenda guka haha nigetha tukarunga igire ciegie furori ciegie maundu maria marathi na mbere ma siasa ma economy nigetha tugakiuhigania na haria hagi kuhetuka ri ugaikoro gikihaiguira haha na kuria gwakiria githungu kiingire tugakota gwitaurirwo na gikuyu ni acimi waitu na nikio tukoro tunanagira njungwa haha nigetha tugatheraniria maundu tukaria maundu cararuku tukaria ma ya uria kuri na nikio muthenya wa muthi onaguo tugiukite haha uguo ni gukoretwo maundu maingi muno makoretwo magithii na mbere njoi tutiirigaine na inyui weekend yothe na muthi Tuesday na nikitha na njoi hena maundu maingi makoretwo magithii na mbere kuma kuria kwa Moses Kuria uria agikorirwo akiuga ni ngukiaria agikirwo ndukwaria muthi munene uria ndumiriri yake ndikiakiregire guthomwo turakiingira muthenya wa Sunday gikona igongona kuria Murang'a na rio gikiumira thigithigi na nginya muthenya wa muthi hatukinyite na maundu mangi maingi ma nginya marathii na mbere ma ndio kana mahunjia no ngathĩti nyingĩ na TV nyingĩ irandĩka mahunjia ũragĩtemangire mũtumia wake ona ndeto no tũgĩkorwo tũkĩhutĩrĩria tũhutĩrĩria andũ arĩa magĩkoretwo makĩaria Martin wa Janeti Angaroia Junior watoro wa mathona nĩ marakĩaririe arigathĩ wa Gacagua tũkorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe tuga haha nĩ gũka kwaria ma kwaria ũrĩa kũrĩ tũtekũhithĩrĩra tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wothe na akoretwo akĩhetwo freedom ya gũkĩaria na itakĩrĩ ndĩragĩthiĩ na mbere ngĩambia nginyĩte mũndũ na wakwa ũgeni nake akĩambia akĩmũgeithie na nĩwe ũgũtũnyitĩra wa heshimu wa aitũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na no harĩa twĩna nĩ tũkũmenyethania baadaye yes ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe nĩ twagĩcoka o rĩngĩ tabarĩra ĩno tugaga nĩ ya kũnorana nĩguo tũgagĩtigĩrĩra we wĩ hau nĩ wagĩkorwo ũgĩtaũkwo nĩ maũndũ ma gĩciaca ma kĩekonomĩ na ma gĩbũrũri ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere ndikwenda gũkorwo ngĩmũtera kahinda no ngũririkanie harĩa ũragĩkorwo ũkĩrorera video no ukire ugikoro uge subscribe hau twena media nyinge muno na imwe kwa imwe tugikoro tukigira thini wa Heshimiwa aitu magikoro magitugeithia na magitwira atiri ka weekend kau kake matwarithia na mna gani tukoje namo Heshimiwa KK mwenye Kerry Kenneth karibu sana asanti thengio muno kejoe kamweke ka ngorwo ngigeithia mwiroreri ndimwire ha mari tojita go Kerry Kenneth kana KK nyumite mweno wa Kiambu kundu gwitwo rali kune kuo giumire na ni undu wa kaheho kaingi ri wakeigua nginya kahoma ni kanjemete no ni kwega na kwina thayu na ngai ni munene na ni ndake na ni guka kwaraniria na andu aya turi hau ha kahoma ri twenda uthie thibitari utwere kana sha ni iraruta wira ni ukwenda uthie kou utwere kana ni iraruta wira ndukauga utathiete thibitari kereke njambe njuge akwa tondu ona ndironire ni marekire undu muru muno tondu ona karangu muraya uri uteithagia andu aria rwaru ndonire mamuhingiire page iguo ndagateithia andu aria rwaru tondu nituruga seo ndiraruta wira ani ma ndiraruta wira nyamu mushimu icio ni gutuheba ndayo na ndaiguira haa uguo te karangu raigiro ni undu wa sha mushimu wa mushimu wa kijana msafi thank you muno ngeithie muroreri witu na nitoka ringi no to uria twanyuire muma tukiuga tugutorana twikariko tuoka tukohegania tondu wira waigera ni kunorana njuge ndi ndiracenjia ritwa no ni Isaac Mugai ikiye kijana msafi na ni niye chairman muthure wa movement itagwo New Gema Young Leaders Movement njambairi aciagema aria maragia mategwitigira na nitugaga maita maingi tutikoragwo na uthu na mundu ithuikira twikaga ni gutema tutemaga tondu kwaria manu ni gutema ini yeni na tugagicokeria ngai ngatho muno ni undu wa gugituiga thayo ihinda riu riothe ni wakigua muheci wenda kina kahoma wenda gwi test sha kana shi kana ki no na nguhupu na mwiroori na wi thayo ni ndukoge ũgĩkĩgerera maũndũ matarĩ mega ndenda tũingĩre o rĩmwe rĩmwe ndereti-inĩ tondũ tũkwambĩrĩria na kũrĩa gwa nĩ ngwaria akĩrwo nawe ndũkwaria nake mũndũ ũngĩ nake mũhunjia ũngĩ hau agagĩkũya rwĩmbo na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio mũno mũno ateti magĩũka rĩngĩ kwarĩria na mũheshimiwa kijana msafi nĩ akoretwo agĩciarĩrĩria mũno we woni waku warĩ ũrĩkũ nĩ ũkuona ta mũheshimiwa Moses Kuria akĩagĩrĩrwo nĩ gũkorwo akĩheo kanyariĩ kana ndũmĩrĩri ya kindiki nĩ akĩmakĩreka magĩkĩigue ngwĩciria andũ a Murang'a nĩ makoretwo magĩbuata show ĩno itũ mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo DPP na Chimamoto tondu nĩ mũkũririkana tũkĩambĩrĩria show ta mweri mũthiru twaigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya tũkiuga maheni ma William Ruto tũtikũmagũra hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩhe andũ aitũ mũkana tũkĩmera atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkaga ehumbĩte gathuti aimĩte State House atũmĩtwo nĩ William Ruto gũka kwaria maheni kũrĩ andũ aitũ mũndũ ũcio ndagathikĩrĩrio nĩ twaugirie ũguo tũcoka tũkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ mũmbunge rĩ na ndararia kũrĩa mbunge kũrĩa arĩhĩtwo nĩ Wanjiku amwaragĩrĩria agateithĩka rĩ aragĩta gũkira maũndũ magathũka na Wanjiku agathiĩ na mbere na gũthĩnĩka rĩ mũndũ ũcio oka mathiko-inĩ rĩ arakĩneo platform ya mathiko ahĩtũkie watho ũrĩkũ
mudo ucio gakanithainire ndabati guthikiririo so ni no njuge atiriri mudo uto chumamoto andu amuranga ni maratukeniria muno to ni kunyumite gwito ni kuria wodia gakuzi tondu mudo uto Moses Kuria ri araheanaga matuho na matuho ma mbere araheanire ni wega njuge na njira andu itumatoni andu itundagwe ndikamute ararugamire kuria Muranga araiga atiriri ati mumbuge wothe wacagurire yes kana wacagurire no hindi ya finance bill na hindi ya kuingatarigathu wa gacagua ri ati ni democracy mumbuge ucio wathurire no kana yes ri ni haki yake ki demokrasia abatie kurugama na murugamo uria we mwenyewe kwenda ndirenda gu correct Moses Kuria na ndimwire njohi ti njega gutire democracy ikoragwo na mumbuge uthuritwo ni muingi ya guthii gucagura no kana yes kuria mbunge Pawele akoragwo na mumbunge ri andu amuranga muthikiriri na andu bururi wage mari Pawele akoragwo na mumbunge ri ikoragwo a donated power ni power ya Wanjiku mumbunge akaneyo ugo mumbunge athie kuria parliament athie ku represent mundu witagwo Wanjiku wa mucagurire koguo yes ya mumbunge ri ifatie kumana na Wanjiku uri arenda no ya mumbunge ri ifatie kumana na Wanjiku uri arenda public participation yele yekiro na muri irari ya finance bill ri Wanjiku gire ndekumienda ikanituraenania public participation ile yakiro yako igatarigatho wagacagua ri Wanjiku igire nda Wanjiku igire nda kumienda ni makana maheni angikorwo Wanjiku acagurite no finance bill no horo impeachment acagurite no ri yes mubuge uyo athi kumiruta mbunge athi kumiruta we mwenyewe etau kogo njuge Moses Kuria ni wahitirie muno ni kumisirie andu a Muranga no andu a Muranga ni uge matingigura maheni na njuge atiriri mundu o uria twarikaneire kariko no kare guti undu cenjetie mumbunge wacagurire yes thiini wa finance bill mumbunge wacagurire yes impeachment ya gacagua ainuke mundu ucio ndakare ku arie handu mauti Kenya tondu ni wakararirie andu aria makwandikite ugithii kwi represent we na nda yaku ndwathire ku represent andu aria magutumite wira uroka kumararia mathiko-ini niki uroka kumararia kanitha-ini umere atia so Moses Kuria ndarabatie kwaria ni arekire wega biu ni kugiririo no na thaa ici ona uka Kiambu na kuo ndekwaria mwaki urambiriirie embu urokora hurutiro kuria Muranga riu Kiambu riu guku niko tukurehe kiriribi kiria kinene muno gutire mumbunge wacagurire yes finance bill na impeachment ukwaria guku mauti Kenya atuwezi kubali upuzi na riu ona makiaga kwaria muhecio uri hau ri nginya gugithomerwa ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi ndumiriri riu reke riu reke ndimwira riu undu mutoi na ni njaragia mani ni mwendikie ndigetigagira gutire ndumiriri ya Macakaya iraheanitwo ni Muruto Professor Kindiki iyo ni mikora iria yawirie Muruto irathi gaikara mukawa-ini Muranga taoni ikoya kara munambairu harake kandika kondo ni cezi gutwarira family na gutire kindu matwarite mucio ucio gutire kindu mataithitie nakio family iyo no mathie maikara mukawa-ini makinywa cai-ri maigatiri niguo tuthie kuria tuheithie gitiyo ri makandika kondo ni cezi ya Muruto Professor Kindiki mathie magathome haria murathie guthomera andu family kondo ni cezi iriukio rio kuite kana mataithie na andu mahagiririko maragwira ciana ciatigwo hau kana mataithie na andu na ikoru akiuga ati mundu kigene ta president yatumanite na shilingi milioni na kidiki milioni na ni beti maina wa nengeri gutire besa iratumanitwo na andu ni matige urimu tondu wa riri mundu ucio tone athikiro mwashimu ucio ri ni ndu marutete musumari ni andu matagitarika marutete musumari wa kuwa Masaka ni horwa ma musumari andu ucio ni atangathirwo ni ratangathwo undu ire wa ugikuyu ri tutangatha musumari utwaraga kiria winakio ni tondu wa ngwatanio yaku na family iyo uhoro waku gatengenera uta milioni ie icio ni kakara utigiruta kiu athikiriria andu a Muranga utigiruta kiu imo ni maheni ma beti na mutigetikira kugura maheni nikio tuha niguo tumere uhoro wa ma kwani watatufanyia nini na hii ndirona ta andu a kanitha mangiragitikiri at least makiigue ni kiria ki ndumiriri-ini kaira makimiriganite na ndumiriri ya Macaka iriukie mukui ingirateithirie naki na ni wega by the way njira andu aitu atiriri na gabuku gaka ni kurutwo guthoma going forward gutire muteti aroka kunio airtime ya ithari mwe kana ndaika thate mathiko-ini we ni father we no ra preside over the barrio araheo ithari mwe ai andu maikare mamuthikiriirie akiaria wana na maheni athikirio ni tondu wake ndungitara andu a Muranga ithari mwe hau mahengano cia marimu cia thie ciikurukire ciakuire ciaheire na andu acio ni andu erutiriria ni andu wathi gutua macani ni andu wathi gutua kawa na gwika maundu maria mangi magikamaga going forward gutiri uhoro wa kanitha-ini kana Macaka kana mathigo kana ku ati muteti auka kana itharimu au aria maheni hakuna kitu kama hiyo njuria atiriri na niwauga okay acio ni aria maki maybe magipiganaga na uhoro wigi gacagua hi angikorwo ni gacagua rakire ku na akire heo akiheo kanya ri hau ni he gacagua ri tono akiuria kiuria kega ri gacagua niwe muthamaki wa bururi wa Gema na utati wake ndukoretwo na muyonanio na ndukoretwo na maheni ni wanyita na ni muigwinyo gacagua ni ari gitio ona kuri athie kanitha-ini arathie karugama akera mbunge atiri mwitikira mutikarie gu kanitha-ini mwitikira nie ngaithanie inyu murugame tu muoneke ni andu muikare thi
twathi kwa janito guthi kwareria siasa ligathe na batoni yake ni makoreto makiraga gwika siasa kanithaini no mikono ya William Ruto ri marenda moka na bia na makonia athi hala mathikoini kana kanithaini ri anayo matha America na anayo ithari mwe areria ndu kutanda kwa mafati yake mahonwa kithagia na mundu ucio kura afati gutwareria kura Nairobi kura bunge ya bururi ri arathi akahangira nda yake aroka kwareria ndu ameke atia andu ahutura uramataithia naki andu mafataire ko itukurio matho mako mataithia ndu amataithia ri uroka kumareria ameke atia so ni njira ndu amuranga murekire wega na hau mura auwa murekire andu akiabu na ithini tukwerera gutire mukorono umwe wa siasa ukwaria kiabu mathiko ni kana kanithaini kuhenia andu tutigwitikira mheshimiwa KK we dokuona mudu taru ona no hari ona handu hangi mumemereke ngirai kure twakiuga ati umenye ni right ya mubunge gukiruta wira constituency na uwo abunge maroingira makwa makingira constituency akowe ni uraregana muno muno na muingi nduraheyo kanya yani matidona kari kanya maraimo nginya ga gukiruta wira ta beti maina we korete dangike engage na muingi when una kama fati ye guthikiririo na makion makiheyo kanya makioneke niki mangigeka at the same time o ikaria no marago matirarutirwo wira eke jabe juge atiriri mubunge athuragwo a represent andu no abunge aria mekuo ni endia ruriri na haria mekire ugo no homatiganire na wanjiku tondu ngioka wire wanjiku ati ndaheyo besa nyingatengania ati niguo hote gukurutira wira ucio tiguo undu uria werite wanjiku urenda guthi kumwikira koguo abunge aria mekuo kiria mekite na mahitia maria maratuma andu matika mahiukie muno kuria ground ni gukorwo matiramathikiriria hindi iria andu mamerire mutikauge yes he finance bill ni maregire guthikiriria andu andu acio turoka turona uhoro nginya wa Adani andu acio nio marakumagia Adani marerwo Adani ni mukora magiuka makirwo ni murata wakwa gwitwo Muriu MP akimera mundu ni mukora aiyete Australia kaiya mabururi maingi muno tigai kumwitikira makihura mubunge ucio muno wa kuria Gatanga makimuhura haro nene muno no riria Adani yo ratwikire ni aherio ni president nio mokirite muno kuria bunge na hinya munene muno makihuraga hi makiugaga igwe na hindi iyo nio mara kumaanisha andu a matiathire ari aya ti abunge a andu ti abunge ya andu aria mamathurire ni abunge a William Ruto acio makoragwo mari abunge a William Ruto no korwo ni abunge a kurepresent andu aria mamathurire ri mangiambaga guka kuri andu makamathikiriria na nikio urona andu a guku ni arakaru muno tondu ona riria njamba itu iria irarugagira gikuyu na iria irarugamire na ma na ndamuthikiriirie wega muno Sandy akiaria akiuga undu umwe watumire mambie kuhitania na mundu ugwitwo William Ruto undu wa mbere wari wa nyamuri ugwitwo finance bill akimuretiga kuhinyiriria wanjiku na ma taxation maya tiga kuhinyiriria wanjiku thikiriria wanjiku nie ni thiaga ground na ndaigua wanjiku uria arauga na ni majirie kuhitania kuma hau makihitaniria uhoro wa Adani na mundu ugwitwo Gachagua ni aretikirie kwaria na arauga maya nimo maundu maria matumire njikatwo kwa Ruto tondu sawa ndenda riri kaira tuthiete na mbere hau ri ndenda tuingire uhoro wigie Gachagua bado tondu turio kanithaini ni turonire Gachagua nake ni araingirie kanithaini na akiaria uhoro wigie reform party maundu ma January na maundu macio mothe nao bado ario kanithaini no nake ona kwanja Gachagua ni ingirite ru kanithaini muno kwanza ona kaingi declaration ciake na mayario yake mingi iri kanithaini na nginya akiuga maundu ma gibanga akiuga ni gubanga araiga ni ndiraniria na tokoria kanitha yes the same jira ya kuhuthirio ni Ruto kuhuthira kanitha kugeria kugucia ndwa kanitha mweshimua kijana msafi drone toto goka ninge kwirira twetekie Gachagua ekiria ekanitha ini utire ndu keria tondu nyambe go correct Gachagua hatire handu aragwetie ni kwambia kiama kanithaini icio ni ciugo ciaku ona ngithiwo video mithikiria yothe gutire handu na kanua gake araigire atene makwambia kiama next year ndeto icio ni aracinia rukomo no ni ariga ni maraneria na atongoria kanitha araigire ni maraneria na atongoria kanitha ahuria biacara na professionals maheane mwerekera uguo niguo araigire na juge atiriri there is no any confusion tutigota u confuse rigathe wa Gachagua na mikore iria ingi tondu kindu kia mbere ri gutire mundu utoi tiga uria urokire Kenya iratiriri araingatirwo thirikari ya William Ruto tondu wa kwaria kihoto na gutetera muingi ucio ni mundu ma matumire ikionja na angikorwo araikirio nja na aramenwo na arathinikanio nundu wa gutetera muingi na kwaria kihoto ri mundu ucio niwe turakienda ndu ucio niwe mwega ucio niwe tungihoka aya maramuingata ni tondu wa kwaria mari aya maramuingata ni tondu wa guthikiriria muingi uria wa muthurire ri tungihota kumehoka atia tungihota kumathikiriria atia na nikio ndaiga atiriri
akoro kwi mundu tubati gutegera gutu kwa ihinda riri tutafururi wa gema ni mundu gutori gathwa gacagwa to niwe we yonanetie no atuike kagonduka igongona ini ne case ati uti mundu tendete besa aina chance ya gucagura bia era William Ruto weke ne kirorane iyo tuhitukia ndani na tuike maundu maria mangi motha na andu makio momorerwo aina chance iyo no aregire besa na kirega iti na kirega mbiga kamitune na kirega ngone wothe akiuga okoro mutigwikira wanji gukihoto Nigo tiri turi riane na yuka turi gwithania. So mundu we heanite ni tondu wa muingire, mundu ucio ngikigia na nganja nake ni tondu waki. No mushimwa nyambe ngurenge hanini ri. Riu gacagwa riu ndakire thirikari-ini. Ni thirikari-ini. Na hakire na riu makire thirikari-ini akidiki. Ndukona ni tubatire kumetikira ngeta tukirutire wira ka tugukigwa ni gitugukara nginya 27 tuke tutekuhe atongoria tukanyaga guturutira wira. Gutire wira urutagirwo mathiko-ini na ni wega muingia thikiririe. Gutire wira urutagirwo mathiko-ini. Gutire wira urutagirwo kanitha-ini. Gutire wira urutagirwo masakeini wira urutagirwo bunge kana office mubunge ndarabatara uka kanitha hayo matha meri gutukete na ruta wira ndarabatara uka masakaya hayo ithare mwathikiririo tari gukwirirwo kana tari urathikwo ati niguo gutuke na ruta wira mubunge wothe ucagurito ni ari kamiti ya CDF ire wira wa niguthie ground ni uka public participation makamenya muingi wa gicigo kinari ni maundu mariko maigite priority marabatara meko ni CDF ikano wanyita mubunge wira wake ni very simple oversight representation kuria thini wa National Assembly na tondu andu matugarukire ri na nimoni hindi ya finance bill mwingi uraiga nduko na finance bill abunge anyu magathima kamihitukia William Ruto athia amigoithia ri abunge anyu makahurahi dikanwa nyita so mariganiro ni wira wa kurepresent mwingi na wika kindu gitagwo oversight magathima gatonya muhuko wa William Ruto riu acio ni orenda tuhe time ya matha mere tumathikirio ni mo masakaine kana mathikoine ni gutuke mauta wira wira urutagirwo office gutire urutagirwo guko street ni andu makiruwa makiuga abu magika maundu maria mangi mareka makirumanaga okoro mubugire kutire office na parliament ri ndakautira masakaine na ikare haya okay ni sawa reketo githie na mbere tondu maundu ma tugikiuga ona tungitinda tukiaririria tutingirikia ringi kurangikiumirie anga Murang'a weekend iyo nigwagikorwo na maundu maingi muno nditimurano kurari na igongona rirari kuria thayo rira riragikorogwo rigitabanio ni mundu wikeni ta Martin Janet haria marakire na aini angi kiuria kia mbere kairi ona twaritie maundu maingi bururi uko na thayo twambiriri na muhesiwa KK bururi uko na thayo Furio ina thayo ona tuikarite ni urona uri hena thayo muingi ehe ndukona kahefata wa ufanga magongona ta macio ma thayo hefata wa igongona ria thayo ndirona ina fata wa igongona ria thayo tondu gutire kundu njugite gutari na thayo na thayo ni hujagio kanitha-ini kanitha ni ku thayo wabagia ni wabagia mbici ugathi uthiete kanitha-ini na tutigwite kundu kwina ngwi kwasa guku gwitu mauti Kenya tuhorerete muno ona ria maraturakaririe ngoro muno mareheria gacagua tutinana kana tutine kundu muru tumetereire uhari ya barotini kwoguo imagongona maya marekwo ni andu aya mareuga ati eneini aya maragira utongoria wa bururi makawagira gitio ukona mundu ni arumira mbere ya andu akaria ciugo njuru muno macio ti magongona ma thayo tondu mundu waragia thayo ni mundu winyihagia na mundu ucio nie hari nie gwitikania na nie okorwo ni ma ni mundu wa kuhunjia thayo ndingira unire aumira makamera-ini anjie kwaria uru akirumaga mutongoria witu wa gukugema okorwo ni mundu waragia ma na ni mundu uraria uhoro wa thayo angirarugamire na thayo wake na kindu gia keri andu acio ni andu ahutu ucio ni mundu uhutite na mbeca umenyerete gutumira andu na gutumira thirikari kuya mbeca agoka kamehenie ni tondu ni nyinaga ndi na andu mafuatite na no thie ndimere kaundu gaka tugerie turehe undu andu makwanji gwitikira maundu ri niguo tuhote kurehe kidiki nginyita ciugo iria ndaiguire mundu ugwitwo ngaru ya junior agiciaria ni ndiretigania na ciugo icio andu aya ni gutumira ni kurihwo marihitwo moke gukuma majie kweheria ritwa ria rigathi wa gacagua na nyamu icio ciao cia thayo guku gwitu bururi witu wa Kenya wina thayo na tutirabatara maundu ma kurehererwo ni andu akurihwo marehage icanjama okorwo ni andu a thayo mangiaikarire thi na mutongoria ucio mamuhe gitio mareke ageithie andu tondu ndari ageithanie ndaiguire makiuga ati endaga kurumana we tondu ni rigathi wa gacagua hindi iria ciothe anaarie wanaigua rumanite ni arumanite hindi ya Uhuru iyo ni hindi ya Uhuru tutire hindi ya kampeini wanyita wabuya wakiuria kana hindi ndaigua na ndirangikiuga riria ndaki ndoria munyinyi wa bururi tondu ona thaici nowe munini wa bururi tikidiki tondu ithue uria twathurire ri niwe tungiuga ni munini wa bururi ucio ogwitwo kidiki ri kidiki ni munini wa William Ruto ucio ni wagwika maundu ma William Ruto tu wagwika maundu ma andu a Kenya mundu uria tungika maundu ma andu a Kenya ni gacagua na nginya ni araugire wega arauga Ruto akuragira andu maitho oguo nginya kabineti iria wothe arari nayo
irathia gugacagwa kumwira he undu ndirenda gukwirai uthiwire munene tondu ni maramwitigira matigagitunywa mawira kumaanisha mundu uri twina akihari iguru ni dictator na ni mundu uratwara bururi na njira itari njagiriru na niguo gacagwa ara oka kuria ri ageriginya kuonia inia ya ati inywe ni tungitumira kureheru riri hamwe na nikio athiri akigeithia muini ucio gwetwo DK akimugeithia tondu ni muini wa naina nyimbo cia kureheru riri hamwe niyo na Martin Jallet ndi ndaigwe ni terwe bona rumwe rwa kureheru riri hamwe no gwiciria ina nyimbo cia ngai ni nyimbo cia matuine aina nyimbo cia matuine na gwiciria kuringana na nie ri mudo nie by the uria ndimwe nie ari ndamumenyeire ndiamumenyeire nyimbo-ini nie ni story da samaletie na ungeigua mudo ratunya mutumia wake tv wake maundu mari njiguite make ni maria moru maige na mudo to ciona ndiauga ni mudo ungirehe thayu tondu okwo gwake kwenyewe ni aremirwo kurehe thayu ri ati andu ake akake maumagira tv ni kumwanika na kwaria jicigo story chega ri ucio ni mudo ungiareriria ruriria mere ni ararehe thayu ndambia thia twa re thayu gwake Agia ba twale thayu gwake ri ucio no jitikanie ni mundu ngirehe thayu nginya bururi-ini na nginya gema no ucio ti mundu onagirire guthikiririo ni mundu tondu kuringana na nie ngibuga riria ndamuonire kuria ri akibicana na atongoria ri nie ndonire tari ona ndiugaga kuriwe manyua njohi ona ndonire tari mundu wagucitie bangi e Martin Jallet kuria haya muthenya ucio ucio ana ngia maitho make uguo makanaga ri ungithie ti uhorie generator riria andu marathikiriria rwimbo ucio ti mundu wari na mutwe mwega kuringana na nie na mawoni makwa na ndamurora wega nginya riria arekire interview arekire hau tv ni imwe ndironire akiaria maundu moru muno magucambithia munene witu makwariria munene witu na njira njuru muno akiuga ahoyo muhera na reke njere andu a Murang'a mundu ucio okorwo ni arenda gwitikia andu a Murang'a ni arakaru ni atware igongona ringi ru riake ria thayu tondu nginya riria tondu rari kuu nie ni ndari kuu by the way ni ndonie nginya atumia makienda kuruta kiria nguo ciao maugiririe wa Jallet ucio ona tigorire mari haku nginya kumucindira ngari tanjira atiriri okorwo ni gwakinyite nginya hau ri mundu ucio ni mundu wa thayu ucio ti mundu wa thayu mheshimiwa ugukurikirio hau nduku tuthie kijana msafi ndukona uguate gwatuika mucemanio wari na thayu muingi muno no ria mundu kike nitaga caguo burigathi wa gacaguo make ngiria na button yake na musafara wake ri niguo thayu wathirire wa igongona ri mucimu atatutariria atiriri ndukona mundu kike nitaga caguo ni wagithire guthukia thayu mucemanio-ini wa thayu na igongona ri we wari onirie atia from the start to the end mundu raiga gacaguo wathire guthukia thayu ri iyo ni thate ya bururi na no wega njuge atiriri andu matige maheni ugwituruma ndego gutondari kou na ndeyoneire maundu mothe maria magithia na mbere na njira matini atige guthukiria kuri no githomo handu ha kuhenania na kiremba ri akamba akaruta agekira muhuko akahenania arikia kuhenania riu akaruta muhuko agacokia mutwe nio wahoririe macini kuria riria rigathiokire na hena clip rathie viral matini ni atangathire akiuga atiriri mwe igongona rituleka riria thayu ni sawa ona gutikire mundu thire thayu no akiuga mundu othe ugukona okorwo ni mutetiri bata ni gukana thayu ri ithu ni tukumuneka tukumunekanya kindu tutekwenda ni mba ni mbara na irumi uguo niguo Martin augire na riria mambiire igongona makiambia gukiina ri rigathi wa gacagua agiuka na gutire mundu tamia rigathi wa gacagua niwe muthamaki wa gema kwa ihinda riri no gukire na atongoria ria thaici turakiuga nio mathaga maitu tondu nio makionekete kurugama na Wanjiku na makaraga kugurwo mbeca ni William Ruto na riria maingiririe kiwanja-ini ri mundu ugwitwo Martin Jallet athiire akihoria generator microphone agikira muhuko na akiambia guikia moko aragiria rigatho wa gacaguo agaikagia moko tari kihigia kiararĩria na no agajire Martin atiriri by the way ona angikorwo ndungi ni rigatho wa gacaguo gitio ta muthamaki wa gema ni wega umuhe gitio tondu ena miaka ta ya thoguo ucio no umwite baba ena ihĩcia rika riaku by the way ena ihĩci arika rĩaku ihĩci na mbeca nginya gũkĩra so unongega ũndũ ũngĩtũmwo mũne gĩtĩo okorwo wee wĩ wa kindiki nĩ ũrasupport kana wĩ wa Biriam Ruto rĩ nĩ wega ũherigethi wa gacigo tondũ ũcio nĩ mũthuri wa rika ta rĩa thogũrĩ ũmwĩtire baba nĩ twaconokire mũno tũikarĩte hau twĩroreire mũndũ mũnini ta Martin akĩarĩria rigathi wa gacagua agĩikagia moko kũu agĩtindĩkanaga na bodyguard akĩmwĩraga atĩ gũkũ ndũkwaria atĩ gũkũ ndũkwaria gũkũ ndũkwaria orio nĩ kĩĩ kĩratũma igĩ ũguo kaiga atĩ igongona rĩarĩ rĩake nĩ wabangĩte na wetĩte andũ andũ a Murang'a Martin ya makoro ha gũtirĩ mũndũ wake athondekete akerehera kũu ũguo acio nĩ andũ a Murang'a na maimĩrĩte nĩ kwĩendera kwao na korwo Martin nĩ mũndũ ũthomete o hanini tu o gathomo kanini kerekeragwo gwa kũhota
at least gothoma kindu gitagwo emotional intelligence niangionire riria rigathingirire ri andu kiwanja magitire kwamburuka na gikeno gikiingiha muno makiria ona rwimburuke ana tarwaga sama riu tigathe no wage sama kuri andu at least niangihotire gothoma uguo na angikorwo no mundu tu wina mutwe mwega na meciria mega ri angiahira rigathwa gacago onokorwo ni ndagika 10 arugame hau agaithanie asoke athie na mbere na musabara wake kuri athiaga tondu agithia musamani ungi ona ni kuhitukire kiria atia ahitukire wi mundu gutomatinde mwira atiri ona be kurengere we hau ndukuona waiga tigacagua aingirire gukigia riri ungi gugicenjia gugicenjia piyo ona gacagua akingiria gicenjia agithukia musamani wene asa andu ni matigio hinga gutiri musamani wathukirio andu ni kuina mainaga riria gacagua aingirire ri mabirie kuga ngemi gikeno riu na gikiingiha muno makiria gikanwa nyita magikena muno ni kuona mundu muthamaki wone okana ni mari na expectations ri to muthamaki ni yuka no ginya twari no ginya twaririe igongona riagaga ire ni undu wa matino athukire igongona na athukire igongona ni tondu wa kuhorie generator agikira microphone muhuko akiambia kwariria rigathe tari muruwe andu makiigua marakara muno tondu gutiri hindi unginyarara mundu uthuritwo na kura milioni mugwanja na we ndu thuritwo ginya ni ki gutiri na kiona kimwe guthurite oyo uraikiria moko haha tari mundu arikaria kuri athurito ni andu milioni mugwanja turuma igiri ara mamuthurite gikanwa nyita na reke ndimwera ona ngikoriga ni maramu impeachire ri ni wega mamenye ti muingi uramu impeachire andu ara mathuria rigathwa gacagwa andu milioni mugwanja turuma igiri ri no we mathurite nginya umuthi uyu gikanwa nyita ugo ana koro ni amunyararari ahe andu gitio ara mamuthurire na andu ara mathuria rigathire ni ucio maina akiwanja ni ucio marugaruga ku ni ucio maigure fiu gikano kionike ingi haria monie mundu wa one mundu one oka ikanwa nyita so gutire handu ati thau mundu athukirie thau ni matini anjira matini by the way na ni ndimwira maita maingi nyui thuna guku gicagire maita maingi ngui ni hithana karunyeki igeciria ndireka atia igeciria ndironeka ikanwa nyita he mundu wihithite thutha matini no ru matini ari cia tutireka atia tutiramenya gutire thau urabatara Murang'a andu Murang'a mena thau by the way kira kiramathenia ri ni mawatho ma ngoma mahitukio kwene William Ruto na mikora yake kirigo kiramathenia iria riao macani mao na biacara cio ciramathenia Murang'a taguo miru tharaka nyiri na iraikipia na Nyandarua marathenio ni maundu maria mikora William Ruto reka kuria Nairobi gutia andu magite thayo kamuroga no gaka marageria kwikithia to ni makinetwo besa na mahetwo besa na makunia na ni biacara ya Kenya ri mathie magikithagia tu concert ati twa thayo ri marageria guthondekera mundu ugwitwo Professor Kindiki Gacira niguo haria menya meno yao iguthi hana ta nyita thinga ri andu ta merigwo muno maingira kigoca ini ri kidikio kia rugamio njire andu aitu William Ruto atuhenirie na bible Martin Wanjara ti atuhenirie na kireba na nyimbo wanyita aratuhenirie na kireba na nyimbo amuinithie kou mwambie guthio makuga kimwitagira andu mena kanjo cia buru ati mamuhunjirie muhunjeirio muhunjeirio ri mukona William Ruto acamoka dias ini ni worenda kurehwo ni mundu witwo Martin Wanjara ti andu aitu mutigetikire na njoke ndimwira kaundu kangi mutoi ngaruya ni arekirega muno muthenya wa ira to ni atumburire thiri andu ani marihitwo milioni mugwanja wika minya mwino njire andu aitu a bururi wa gema njogu ndithikaga na mugongo kundu gothe matini ekurehe iundu icio ciake ati ni thayu areka I mukamba kumwira amuthece kindu mutikaima yake waje ku mutena mundu ngiri ngiri tondu akone kihetwo milioni mugwanja ri ura turerio ni ngaruya ri niguo Kenya muicio ri andu amaroka kumukurugaruga au makiguithagio si ngaruka ruka ngandu matikirihwo nao so mundu wothe urithia munyamu ya Martin Janet ndukainuka gote na ngiri yaku mundu ucio ni murihe oke amwikithie wa feve hau niguo mweriganirwo hau mwambie guthiomerwo ri mukona William Ruto arugama hau mena kiniki mamwaririe na ithu tutiretikira mucimu wa no nyambe nguri atiriri niki gitumigia muoneka he na mundu wi behind Martin wa Janet no ngorora Martin wa Janet we ari number 1 supporter ya mundu kine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta na gutire handu anyitaga William Ruto mbaru kungituika ati atiru ningi ni murona tari thirikari ragi sponsor magongona macio na ni na no wake na tare mami nitagira ta ngaru ya junior oni makirekanirio thi matie matirage teithi matirage nyitirirwo ya kuria mundu muhuti guthie mura tangita baba Martin ni besa heto na guti ura tangika ciagete kuheo ngaru ya niki na ni wagi supporta thirikari ti gineo ngaru tondu ngaru ya mwana wa rigathi na thirikari ya wiri ni ndathire mwana wa rigathi ngaru ya tuire mwana wa thirikari na ngaru ya ndani nete wiki ri riu royo ti yake tondu ndikire mwana wa thirikari ri ndangitura story ka magongona maya magongona maya mathayo ni aheirwo marwa ma magongona maya ma ti hindi majia maya mathayo ni makoretwo magithie nginya caravan mari kuo makwendia mundu ugwitwo Raila na o mikororo ino enyitanite ri noyo yanyitanite uririkana biũ mũndũ ũgwĩtwo ngaru ĩyo mena Muigai no matathiaga karavani icio cia ũngoma ciarĩ cia kwendia Raila o mĩkoro ĩyo nĩyo ĩcoka rĩu nĩ yanyitana rĩngĩ yaheo mbeca nĩ William Ruto na makũnia nĩ mbia cia Akenya mambia gũthiĩ ningĩ atĩ nĩ thayũ maretha ndĩrakũria atĩrĩrĩ we he mũtumia ona ũmwe wĩiguĩte ndena thayũ kũrĩa Murang'a
atirabatara matinu aja ni tiathia kamuthiomera niguo age na thayu ndu no cia guthi gukihe andu mwihoko ni maithabaki umi ziri andu matirabatara kuri mwihoko ma batawe kuri maundu na kai ndu mwire by the way na yo nicio nicio ciathukia furu ndira mwiri anda mwira furu ndu ndirabatara maundu ma wana ndirabatara maundu maku gati anga tuthie tukaini anga tuhakawe tuthondeke thayu ndiramwira furu ndu urabatara atongoria mathurio meke maundu ma mabati ni gwika kuringana kioto wanjiku ni okiri na githura atongoria agicoka akimarumire igoti riake wanjikura batara gwikirwo maundu ndirabatara drama icio na braka dab ya tianga ya tu uradari wanjiku mwihoko niguo kuria niguo kuhagira ciana hwaini matherukirio marie koguo wanjiku ndirabatara ati uguo gacagu ati kumirira mucemanio wene uguo ati naheo handu arie gacagu ni muthamaki wa bururi ni muthamaki wa ruriri wa rwagema na ona thaicio na haha ona ni abatiye guka tondu turaugire handu hothe hakira andu igana rimwe igathe ni abatiye guka akamariria kana akahurirwo thimu ni aria mehau mundu kwene ta Martin wanjana ti naigire atiriri gacagu akata ngibanga mucemanio wake na ona yakona hau ni ara make sense tondu agetera mucemanio ati Martin wanjana ti abange mucemanio oke na moke maingirite stage ni moke matharariye mucemanio ucio Martin arabangite ri aretete mundu wothe na nikio aratangathaga korona enda arigathwa gacagu oke agrawe kire gwake bedume na mutumia wake utire mundu ngirathire gwake mucie akondu kwenda igongona ria kuritweke ria public ri ikira gwaku bedume na mutumia waku kana mwikire hanyu compound ini no nengera ndoro urenda moke invitation card gutire mundu kungitikira cigu waku no angikorwo ni gutangathithia uge igongona ria muingi ucoke urikire kiwanja kia muingi ucoke wite muingi no tuguka tondu weta andu othe na gacagu we ti wa Uganda kana Tanzania ni mu Kenya no agitwara githia abatite stage ine niki ndagikara guku kwi muingi nda tonginya ikara kwi muingi tondu gacagu ni mutongoria no anyita ni mutongoria na reke inde mwire by the way it's either mwitikira rigathwa gacagu ni muthamaki wa Gema na ni athurito ni andu milioni mugaja turuma igire tondu mwa gwitikira guna mumhe gitiyo giake I ni mukona thina ni mukugira na rayani na njira Martin by the way ndagifanga misemani yake na njira Martin ati andu amuranga atondu chronic covid ingi arekire kiundu kiu tongirari ndu toingi ati andu amuranga ati matinathukia kindu giake matinahutia kindu giake no kumugeithia tuma mugeithangite social media abatia macokerie ngatho na njira Martin tiga kuga ati rigathia kuherere ya rigathe twaringa riaku athurito ni andu milioni mugaja turuma igire we uti mundu wa guthuririo nao we no ufatie kuherera rigathe no herere andu amuranga no herere bururi wa Gema ni tondu wa kwagira muthamaki wao gitiyo muthamaki mathurite na milioni mugwanja turuma igire handi na kiuria hi tungiaga kurora uhoro wa mundu gutwo Martin Janet in terms of politics tugi atiriri Martin Janet ni kugitira aragitegera hari akirutaga mutu ni tondu turakiguire ngaru ya arakiguire atiriri manegerio milioni mugwanja no obvious aria maraki manegeri kuringana na ngaru yeri ni thirikari we ndona ona okorwo nowe Martin kwaria mari no kirore ukitaga mutu ukionaga kwaria aya sawa no akire uita mutui no rukira tutegwitikira na ndu ru hande ri ta chairman wa Ugema na ni joe ndu tuna matuthikagiriria ni sawa Martin ye wira ni akine milioni mugwanja ni akirie no ru ndegutire dina na raia tutigwitikira ndegutire na raia we wa ni milioni mugwanja ri ithuwe tutina thina Martin we ri ato ni tu we na ciana urarera we wa hiyo milioni mugwanja we ri no kugiria raia ya ririo ni muthamaki wao ri ru ndu tofora ndungihota gutiridi na ya mbia cia wire muruto ria no tutina thina ona wenda kuria ciothe ria fio tutingigwa thina gathuri ria fio tutingigwa thina no kia tutegwitikira ndungituridi na ya we kura pesa no raia ndungigiria kiririo ni atongoriao aria magithurita ta wenda githurito ni mundu we ndithurito ni mundu no ndukona mundu ta William Ruto no gurakiuga no age pop in misemani ni onake angikigirio kwaria niki no nake ni agithurirwo by the way ndina kiuria angikoo ni mundu ta kindiki aragithire mucemani ucio ri we na ma Martin egrahoririe sound ndagrahoririe sound to ni makimuhete wira wanyita ndagrahoririe sound to ndukidiki ri mena wira muruto ni makete mundu wito Martin ni makimuhete wira ndagrahoririe sound mundu urabatara kanda karange ku ri na onda ni yake ni tonaugire Martin akiuga ri mundu wito rigatho wagacagua niwe kuratuika kanda karange kundu kuriku na kora matirabangite ona thigari ciake ri matingikimwehereirie so niguo twaiga atiriri Martin we bia ria no concert oyo the maya ngai ugubanga publicly kwiraia atongoria moke no nginya witikira mareria andu ao wa magiria mareria andu ao ru we no kuona thina tondu muthamani no muthamani no thia urithia basi ugagitharara tondu usi muthamani wa muingire ni wa muingi muthamani wa muingi ni wa muingi mundu kegetha mweshimu wa KK mundu kegetha tagacagua ni agithire ku kwa Martin wa Janet na guga Martin nake na akimire gacagua ndetetuo na athire ku gate crash muthamani yo wene gacagua we tondu ni akire ni wone we wa na kire maundu ma intelligence muno ri kaga tarekite katarekite interrogations yake na guthuthira intelligence yake akimenyekana ku darende kana agitige guthie Martin wa Janet agiriire gucokeria mundu ugwitwo rigathe ngatho
tondu ona ukite gwikira igongona riake riri tiga ni mwitio wa mwanake ucio ri igongona riu ringi ari ithaka muno tondu ni ringi onanirie gimatu nyumba imwe thina uria Martin wa Janet enaguo ni mundu ucio withutha wake mundu ucio ramunyita guoko akamunengera kanyamu akamuhenia ati oka na nyamu ucio ciake anga cia caravan akerwo edie agenda ya thirikari tondu thirikari ni webangite mucamani uriku igatumira aini aria yatumirite hindi ya uhuru magiuka kwendia mundu gwitwo Raila guku ndingihura aini aria muno tondu onao ni gwetha maretha tondu matiragiuka hau fure ni mararihwo koguo na ni ukuona Martin wa Janet ari na kihoto gwika uguo nigetha akimenyerere wira wake ndari na kihoto tondu wa riri kiria ngiekire ri he maundu utangihota gu control ndukainamirire mundu muno Ruto ti ngai oko we ni oi ni thirikari yo kimuhete wira he undu ngiuka wona wuke wone undu uyu ri kiria ngieka no ndi usupportire angia maheire ukahinda mageithanie matiokete haro kou one ngionanirie urumwe kiria ringi kingiahitanire hau no kamucara kangiakiurire na ona angiakiaririe na mundu ugwitwo Rigathiri niangiarorirwo na maundu make marorwo no guka kurehe gicanjama na kuonania tondu thirikari ino ya William Ruto kiria ikite muno ni irenda kuruithania nyumba itu muno ni urona marafuta mujaruo marafuta mugikuyu makari place na mugikuyu no mafuta mujaruo maramu place na Somalia marenda nyumba ino itwirwe riu ni mararuithania ini tutina kunyita hau ndirauga atiriri te mafuta mugikuyu maramu place na mugikuyu marari place na mugikuyu mafuta mugikuyu makamuri place na mugikuyu eh makari riu tari tuge ni director ni director wa Parastato ni meheria mugikuyu ugirari wa Kirinyaga ni mahe wanyiri tari wona he na muhura thi na mbere ugatuika CS ure twari nake wa health wetagwo Mutahi Kagwe Mutahi Kagwe no urenda kuheo gitikia interior ni nguririkane tuonete nyamwire hari hako gikona ni wonete beti akiuga ni mararehe mundu wa uhuru thirikari-ini na haya he muthenya twaikarine na nyuthi ngimwira ni uri anyonete uhuru ona uhuru ndari mwena muno kuringana na mawoni makwa uhuru matiri hamwe na gacagua uhuru we mwena uria wa interests yake uhuru ndacenjetie no uria ari hindi iria na maya ni mawoni makwa tondu uhuru ari o muhuko wao wa mundu ugwitwo William Ruto no andu aingi matingiona nie ni ndirona uguo ndirona na maitho ma giciaca tondu niki ngigituma uhuru oke mwena wa Ruto ni undu wa interest ya biacara ciake undu wa keri ngurugire we uragira TV ni uhuru ri he andu onanitie kana he kindu ekite gia kuonania ati e mwena wa Ruto nie no njuge atiriri kuona na mawoni makwa uhoro wa Matiang'i gukathiri kuga ni enda kuran president uhoro ucio ndurehetwo ni mundu ungi urehetwo ni mundu ugwitwo Uhuru Kenyatta riu arehe ri marenda magayukanie gikuyu umenye kuri andu thaici maretikania na Uhuru Kenyatta na kuri andu maretikania na Rigathi wa Gachagua na andu acio matangiikara hamwe moke mahemwe matuire tondu nyumba itu turute wira twi hamwe Uhuru angiuka na agenda yake auge nie ndira support mundu ugwitwo Matiang'i nake tuge Gachagua kiauge ndira support mundu ugwitwo Karonzo wanyita umenye ni twagayukana tondu hena andu aria marefuata Uhuru na hena andu aria marafuata u na ni kwagiria yoguo riu ndirenda ngwire uria riu arenda hathie tondu riu mundu ugwitwo William Ruto ni atete ground ya Mount Kenya akona njereria tu angitumira ni kugayukania Mount Kenya niguo Mount Kenya ndigakorwo i powerful no riu niguo ndirakuria niguo akahota gucinda wega 2027 tondu akiri na Nyanza ena Mombatha ena ku kungi niguo ndirakuria tiriri ni kwagiria yoguo magayukane mo ate rege Uhuru akiuga mwana uyu nake Gachagua akiuga mwana uyu matiagirie kugayukanwo na hau niho mundu onekanaga mundu urarugama na ruriri na njireria njagirire na ni wagirwo gukunja muting'oe riu tha ici ri mundu wagirire riu gukunja muting'oe ucio ri ingiuga mundu gwitwo Uhuru Kenyatta nietikire tu kunanira njungwa na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mamenye uria nyumba itu ingirugama ituike kindu kimwe na mangia kunanira njungwa ri mathikiririe muingi uraiga atia mathikiririe muingi mangithikiriria muingi uraiga ri ni megwika undu hanaine tondu muingi uraria giki muingi uraria kimwe so ako Uhuru ni guthikiriria muingi ri Gachagua thikiriria muingi ri hatiri handu mekurwa no wona uria urahura ungi umenye heno mwe turathikiriria muingi na turaigire bururi wa gia maitho ni tunyitanite na ni tugwikombora na turekombora kuma menyoro-ini ya William Ruto na thirikari yake ya ukoroni thirikari yake ya kunyarira andu aitu thirikari yake ya gutunyarira gututesa na gutunina biu na guturaga tondu ni akituraga ire ciana thia andu aitu atiriri ogu ndigire haha muthenya ungi ba ino turarua ri turathii tuki highlightaga tukunia ni komerera nia na ngati nia na kuda ngutume nia muthenya ungi ni turonire abungera komerera ni ariku na tura highlight turamamenya na turakira
Etiguo. Dramu ya kwena hujia, aleme okoro makirea biasia wili ya mruto na makonia, nigo mete kire kumuedia makanitha ini. Asime okoro marea hujia, mwena ini watu konia na komerera. Lu ni gine toka mwena wa inia doa ito. Ainia na hove okuwa na magethie, mato mehithi, me rutu wa hithani etie nao, ama hodhagire kukuru la dhaidu wa mauti Kenya. Magetua tenedhayo maredia. No mara hodho na wili ya mruto, makane obiasia muige. Nigo mwake meedia jeda wili ya mruto. Ainia siyo the, toko ma profile, onome okoro mea kata wini ya tokoni, tokonia. Kwa hena tati tukunia, kwena hujia tukunia, na gire uginya wana ini, kwena ini tukunia. Ado ito no ginya maikare mea hugete, na maikare mea no saba. Ani kiyo tulagiri ya terere. Ona maga liyoto hitu hiria bale, no. Gaiwama hitha maito niyoko tutahiria. Ano watu lihota na meho kana matari ho, maguro kana maya kuguro. Ino bala ya kuyohono kia, kuma wadhani ni wao koroni wa William Ruto. No tulitofara meho kana matari ho. Kitu tutaweka, tutiko mwagiri ya kireru. Kutiri ya kakuni ya kana komera kana gati kana kudagotume. One mwe. Ego zikiririo. Na mudu wothe ukwagira ligathe waga cagwo gitiyo. Mudu wothe ukumunyara rithia. Ucio tutigukora twi hamwe nake tutaruriri. Ona ngerere ke ngerere. Tondu tugite ucoini ino. Ona 2027 tuge atetie cio ni moke na besha. Andu ni mari no mamenye uria marenda. Na ningi ha aini ni ma approach ona besha. To tuge no wega makirie. No makemenye ni ati. Rukoro matinu ajaneti arariire billions cio mugwanja ri. Na gasagwa oka amuhedeka ikumi agaithanie ri kwi mundu ngiraria niko ngina thina uarumitwa fi social media ginyanga muigwira thai to no mwana wa mundu onake ri uothe rumitwa ine ngirumitwa tangirumitwa no ara choose ire kurumwa na kumeno ni ruriri oe besa so ne ari gatha ne ari ka to ire tugara thondekeire loyalty martin ndo kumenyerera loyalty taru we kiri mwana umeto ginyo kimena mwana tiga loyalty ona tiga uhoro na loyalty ndona martin tararuririe uhoro wegie maybe aini acio ngi mahota kwaga mutu maundu ta macio ma isio mahiruria nicio marite miaka 5 na kurora yo kuma ya twathuranire ri wira muruto ni ara meta state house heke ndo mari mari akia wira muruto kuma ya twathuranire ni makuite marathie jaga matari nguo tondu matirari abia cia wira muruto ati gutweke icio mari hagwa sunday nicio miciao Nesio sigo tuma mesi yao, siyano cho ila yegedhulia ne kuhuna. Ni ato ratu ya. Ando ni mete kile kuruga mana miruga mayao. Nanu gotura igire haa. Ona nabaize ya ini ya mara guwa metego inyono. Yoto duwari ili. Kumare ya William Ruto wa saguru dali ya meta haa duwa kama heo naki. Thaisi nigu wa menyafatawa ama hudhile. Grisho tuwa diva ya rama hee. Nesio maturete marete. Noraki yadu mamenye kuruga mana miruga mwao na matinu waja netiwi ya ruga mana miruga mwake. Murake negana nikiriria wiaruga mana muruga mwake. Wenda hana mundu tangaru ya junior. Niria we tuthi mwemwe na kuheo 1500 agacenjia hau hau. Okay, ni correct aha. Na ni wega by the way ona andu aitu riu aici. Kana muruga mana no mwena uri mugikonywe mugikia. Asa, ni wega na reke tugire hau camera ini by the way. Na andu aitu mundu ukoretwo ruo kiru mangaru ya junior. Riu nginyanagia na hau. Riu mutige kuruga ngaru ya junior. Tondu muthenya uri ngaru junior kirigongo na kuria. Oma kwaria ma I expect kama Moses kuria. A professor Kindiki na doire muto niyo expecta mathie kundu kuria na ametereire mathie ri akaronzo makiyumeria andu amungethaniro me yumeria mokire jukwaini ogwo mundu witoriga thwacagwa arokire jukwaini ngaro yendetete karonzo ndetete waiti tu ndametete ona hana yujini wa marwa mokire ndasini ogwo garegathia arokire ndasini moka ri ngaro yekire ta mundu me ekire ta mundu ta muthuri ta mundu wa tricio uthiete thukuru kamenya maundu no tingaragu no tingaragu tingaragu to ndamenya no tingaragu horera Luni tuwakile kumenyama. Nwanyita. Ama haikikiria. Ama haile kanya. Andua siyo makiaria. Ama he kanya maale kia kuwariari. Hau noho na keliga dhea sokiri yaga ikala. Na kia keurathimo. Akiragaru ya nendona igogona ya kuniri ya gira hai. Nandegwe da wuka nao ndale moe. No gaithi ya do. Karabu yake mwata odo kile mwata makire. Tutigigiri o gaithi ya do. Akikilo lodi speaker. Akigaithi ya do. Ale kia kugaithi ya do le. Akikwa todo garu ya niyagoe saga gairu wale. Wanindira kamusagoga kwa negumune. Jika nwanyita. So. Mudo gwetwo ngaru yakoro e behavior ta matini ri ona akiangire mundu mutondoru muno tondu raiya niyo ya dimandaga ligatho wagacagwa ni akimageithie na ageni amokari ni mamageithie koro matini to raiya niyo ra dimandire gacagwa gaithanie ri angiraheire gacagwa chance agaithanie ri we soke oye milioni mugwanje kire muhuko ri ona kwi mundu ngiramenyire no akere mundu akire muruga mwake na ngaru ya junior menye ni kuhuna atakire muhunu matini arari muhunu Na darabatara gukiongererwo iyo ingi. Riu ri. Riu ngaru ya junior ndari muhunu na oria wothe angiokire ni. Ture wa ngaru ya junior. Ngaru ya thikiriria. Ngi ndimwire. Ngaru ya thikiriria ni kithira. Ngaru ya thikiriria ni ngaranirie na ngaru ya junior. Na ngaru ya junior ya rauga in fact. Ye ona kire kiramurakarie ni ati endari mucamanio ini ucio. Tocio wa uria wa Martin Janet.
ni murakaru muno to by the way nakire kire murakaru ni karo ya roho hau arugire kire kire murakaru ti muno ni maiketio jana muigai o matirare pesa arugire atirire arugire atire ngaruya thirikari no methie naruo mekagiro gakari maguta na makane obia cia boso makero eterera hito koya federa ni mukari na muihake niguo maturameragwo araiga atirire we o ta mundu ni araigwa wiru ni araigwa ruo ngoro tondu wariri meragwo marie boso uthamaki woka ni makare na mehake na rio thamaki wagi ukai one maikio nja koyo andu matano gairi thamaki matatuireire nio marana na makehaka wita mundu ni ukoigwa ki Dikarwa nyita. Ha ndokwenda kuga hau ati ngaruya ni araigwa. Waigwa ngaruya ni araigwa ruo. Nokwenda kuga ni araigwa woiru. Tuiru ni woiru. Kogwo ni woiru araigwa tondu ndara. Tuiru reke ngore. Tuiru ni ruo ngoro. Ke ngore ore hari. Ta rungu ngaruya ri. Ni araugire wega muno. Thaici ri arathire mwene. Ona bikigire cina thira. Niguo areteirwo marua ma wira. Arero he wira onero wi. No aheo wira. No. Niguo araugire ni William Ruto. Na riu ri ni ona hari ndaheirire ngaruya gitiyo muno. Ni kuhe mutongoria witu kana muthamaki witu gitiyo na hau niho ndonire ni ma andu athubukia ni magathura mundu gwitwo ngaruya athia mari present tondu ngaruya ni arekire wega muno ni kuonania ni arathikiriria wanjiku na kaba ngaruya tondu ni njoe ni aguthie makinyaini ma rigathi wa gacagua rigathi wa gacagua ni akumutara wega na ni aguthie atuike mutongoria mwega muno na 2027 ni na ma andu athubukia mutikana tebau mugathura mundu gwitwo ngaruya junior ona nyu muri ogege ugege ehe tutire vige ugege asa tutire vige ugege vige ugege tutire muri vige ugege ya ma ni nyu mokira mukiga ngaruya ndati qualify ngaruya ti ndega kuria asa ndakwira atiriri thikiriria ciugo ciakwa ndakwira ciugo ciakwa atiriri hena miaka igana itatu ngaruya ni athie mokoine ma mundu gwitwo rigathi wa gacagua rigathi wa gacagua ni akumutara na amuonie njira ni akumumenta that's what I mean na akeni na miaka itatu ri agakorwo mundu mugi muno na ni akahota nginya guthie kuria bunge ahote kurwira andu akwao na marutirwo wira transformer icio ugaga no ahote gutwara ri ona ni ukona uria ngaruya akarutira andu athu ngaruya kenya be nguri wita na njuria ngaruya agira athie gwa gacagua he kaundu kamwe kuga kuga mbere na kuga agira athie mokoine mega mbere kuga atire DP ona matini umuthi uyu angiukira na mbie kuga gacagua tosha riu magacagua gacagua thikereria ndona nyita wega asa ndona nyita wega ona niki tokyo ka muge matini ni wega gacagua matini ni mwega matini ni jabero riri mundu wothe mutongoria wothe urathikiriria muingi muingi turario ro wa wathi tegera muingi gutugwa kegathikiriria ri ucio ni mutongoria ni thikiriria thaici na ruo ona thikiriria agirathikiriria murana agirathikiriria murana na ngaru hindi yo turaiga ru thaici ni ngikiguru ni athikiriria mwabiria herere na mwabiria herere mwana wa gacagua kogo ni ngimuka ni ngimwambia kumugana Martin ni mwega Martin ni jamba ya mururi ni athikiriria muingi let me clear this Martin oko ne kwenda irumisi cio the arumo ne ando ta million 10 atige kurumo ri ni mira ta mudrume ahoya rigathi wa gacagua muhera asoke asejie murugamo wa wana ambie guthikiriria ura muingi urenda tondu ngihingiriria ruwi no koriyo mundu mukeigu muno ndungihingiriria ruwi ando aria the mari kiwanja kiihura ri mariga gacagua arie mariga gacagua ndekwaria umuthi uyu ri no tarakoma riwe koguo ni mugambo niwe koguo ni kimoga kuga ni kine jamba ya ruriri hau na tutire na thina ahere rigathi wa gacagua ahere muingi na thikiriria ra yorera iga ona tutire na thina no gutondo marangi kiuga kuringana na muingi ni sawa no ru Martin ri ni okay ni agiuka ni akiherana ni agi kiuga ni pole munene mugathe no ru ri ari riaga ku kana ari riaga Martin na miaka igana ni meinge de nayo ni abia ni bia cia William Ruto Tarona sianarera gari siani siake arerete gakinya hu ikirie ku gimara ri niwe muruto niwe muruto arerete inyobera ikara kana gari atwarithagia niwe muruto muhete oiga ariria gaku matini agiturite miaka dieri miaka yake nigara no agiturite akie miaka vote toni aturite miaka vote nibia siwe muruto imuturitie aithio to tutiare kwa William Ruto ri tutiturite ha no ngalona tatu na kiha no ndire ginya ha tukinyete ndagike no ri gutire mundu wina ona ni aratarya ni yuga atiri gutire batike kai kai gutire mundu wina uma atikana Martin yake hetu wira ni William Ruto kana thirikari andu no gwikwira marekwira na kuona ati tondu na ndungiuga na uma ngaruya ni arauga na uma etuno mariri tuno mariri kira kira tumire ahorie rigathwa gacaguo kai na rigathi wa gacagua na acoka ningĩ atunyo security tondũ aguthiĩ mũcemanio ũcio ĩ nĩ ũkuga Martin arĩ kunda ngũtũma ya mũndũ wanyita na maũndũ mothe tiri ndĩhotaga kũhitha mũno ndika wanyita ona assuming ngaruya ndanaimĩra kwaria ma ũrĩa araririe nĩguo tũtherũkĩrwo assuming ndanaimĩra maũndũ marĩa marekĩkie na ũrĩa Martin araririe ĩ maũndũ macio mothe nĩ marakuonia wami
Martin ni mena kire bagatwe ni atiriri ateni ahuri biacara yi manspo sai ogona riu yi andu makainirwo nu muhuri uri kwa biacara ungiruta milioni cia Kenya mafanga igongona andu makainirwo kai na ngoma ni uri ku aini acio mari hau ri ni muini uri wetwe ni uri aini ri ni muini uri ku ungitwo athihura atambite kumenya ekuriwo sigana na ngari ireke maguta ma bia sigana ikamanyita riu maheni macio magutwe ni ta twi ciana ri ku ni tumite uno henirie mutumia na jikire undu ucio undu ngihenia undu ngihenia Kenya uguo milioni ya fangite igongona riu kuringana uguo akigwetaga ri uri oheanite ri ni amaririe maririe ona jikire undu ucio hinya ri kejikire undu ucio hinya ni ndo ile mpendwa by the lakinya mpendwa kina ni ne thia so nyingi muno ngakora ni nyendete nyimbo ciake muno na ni ndakuririe kina ni ndoni rio mundu ucio uri aruga stage mpendwa ngiona ngimenya ngiona uri aruga rugaga stage ngiririkana hinde uria ya hinde ya Uhuru makiendia raira gukwa kimuhambia kirima uguo niguo aruga rugaga ngimenya ha mundu ni muhutithie kindu na mena Martin Janet ndio maragibagite igongona riu acio niguo tumetirwo handu na makiona haria ni keruha na no mahitia maria marekire manene muno no kugiria gacagu akwaria ona kaba mangi arekire arie tondu bado no makire na ritwa riu ria gukorwo makina nyimbo icio nyimbo cia cirathario ni mundu kuga ati ni maga gu support biria muruto ndangitharia nyimbo cia hakiri ni ciandu kwoguo ni mangiratumirire hakiri hau ni ani haria thina wa kuri ni riri gacagu ndangira consultate kana nake agibangiyo ngona riake ta riu na kegete ni magiyoka makine negetha na kia kiyokanya kirenda gacagua na to gacagua no kona ni ramenyaga riri ngona ri response to ni thirikari ni guthira thiete tu guthukia ngaruya junior araugire wega muno araugire atiriri ni murata wa Martin Janet na ni amwirire we ni araukana na ageni ni wanyita kugo ona Martin Janet ni oi kete ti undu atoi ni oi tondu na nyamu ici cia gwika live stream ni ri ndie ciekagwo kuu ri mundu wale wa mwikagira nyamu icio ni ngaruya junior kumaanisha ni amenyaga no we arokire kuga handetete ngaru ya junior ungikorwo wa muhete wiro ta muhitete tuthie na mbere ndenda tuthie turikitie no hau haku gati mbere ni githaya gi performaga ni undu wa besa githai ni performa kituke githai ni performa ni besa irato ba gwira ka undu na ni kama gwira ka undu ni gwira ka ni kama event ni gwira ka undu na ni kama ndaruga goguo mundu gwitwo githai ri ni wongira tongori igongona riri no to ni athukirie karitwa gake muno gagicagacaga kiambia kunuga maihinde ya Azimio ri marona mahuthire Martini githae oke thutha wa Martini no githae no ngire hau Martini ari no marona mahuthira githae already andu mekumenya very fast ino ni thirikari reka atia irageria guthiuruka guku marera githae acoke thutha Martini atongorie riu Martini nake ri dead on arrival muthenya wa mbere arathirira hau no kuona thirikari ikiko na ni ngurithio uringire thirikari ikikwa kienda kuhuthira andu acio ma mahuraga ni abeni githai na gukire na andu ta muigai muigai ndangiendia ruriri manyita muigai ndangiendia ruriri ngura mahuthira ngi media na andu guko social media makinaga makiuga muigai niwe wendirie ruriri no na tigo ngura mahuthira niki ngura mahuthira niki muigai mera ngaruya ri mathikire waji kwa Mount Kenya uri augaga 2022 makirega bia cia Azimio magithi kwa jiko mikorero rari kuria I ndiathikiririe muingi yathikiririe hinya wa bia cia Azimio magithi maroni ma Azimio uguo William Ruto ni mundu mugi ngwira ni mundu mwara muno ki uteti niramenya aya makome machinery for hire they don't care matikiaga feelings matimakaga ni feelings cia andu akwao fata one be ni besa ni maramenya meta ngari na muigai ri mekumera te bia tuthiete ri andu itumaraiga atia so gutiri hinde maga ta kuthira muigai na ngaruya to ni maramenya muigai na ngaruya ri matana ya bia cia kuri mamba guthikiria muingi urauga atia no aya ri matithikagiriria so the machinery for hire ni rutu ira mutu ni wiwo ni kara moire ni guthogorana ndenda tuthie tuthiete he andu watuhutirie na watwira security ya gachagwa ni irakeheririo hi no tutaririe gitumi gia kweherio security ya gichokeirio ni kiriku mwishimwa sa kuruta twatigete ni arutwo na tutiete uga gucokio kwayo ni acokirio rĩa cira gathiĩ na mbere igoti-inĩ nĩgetha nĩ acokire security yake no mũthenya wa ira nĩ aracokire kwehererio rĩngĩ nĩ state na kũratuĩka arehereirio nĩ tondũ nĩ aroneka nĩ arathiĩ na mũrurumo mũnene mũno wa kĩũteti na marauga atĩ mũndũ ũcio athiĩ ũguo rĩa kũthondeka batalion nene mũno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkaragia thirikari ya William Ruto maraiga mamwehereria rangĩri nĩguo aremwo nĩ kumagara maraiga makamũcokeria rangĩri hĩndĩ ĩrĩa makona rĩu nĩ atiga gwĩka atĩa gũtongoria mũingĩ gũkaragia thirikari ya William Ruto niĩ njĩre William Ruto atĩrĩrĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Uhuru wa Kenyatta akararirio mĩaka yake yothe ya thirikari yake ikũmi nĩ Kalonzo Musyoka
mena ira moro dinga na gutiri muthenya ono mwe ari amatunya security kuma hindira maimire wathani ni hindi ya mudu gwetwa kibake maturire marangiritwa nginya umuthi uyu ya matunyire hindi u ruto arangiragwo ni G4S ndirego William Ruto ni ndirari uhoro wa riri gutiri hindi muthenya ono mwe uhuru atunyire Kalonzo mena ira security ciao kuma hindira mahairwo security marita thirikari ya moyi wa kibake ndari amatunya uhuru athana miaka 10 o makimukararagia gutiri andu matongoria mirurungano mene muno bururini uyu gukira Kalonzo mena Raila hindi ya thirikari ya uhuru no mati atunyiro security kira kira atuma mundu ugwitwo uruto atunya rigathe security no ndu wa guthie tu haha kanithaini na guthiruka haha Murang'a ati mutunya security na kaya thirikari yake ri ku ni kwagarara watho na njira bira muruto ndena mitugo miega tondu rigathe nafatie ku niyo security to na support thirikari ka ndara support rigathe afatie ku niyo security because he is a former deputy president of the Republic of Kenya na watho uraiga arangirwo na indo ciake ginya muthenya uri agakoma mbiriraini whether kana kwena president iruko kana mutune kana muiro kana wa green kana wa black kana ni support president iruko kana drama support watho uraiga anayo arangiri ginya muthenya uri agakoma mbiriraini so jira William Ruto kuhuthira wathani wa moyi gutiri hindi kadio iriria tondu hindi ya moyi gutiari na katiba twai na watho wa muthungu umuthi twina watho twai tukire 2010 ugo gutiri hindi ugethana ta moyi muyetha na gutari watho thaici kwina watho ona wageria gwika maundu macio mothe gutiri hindi uritofora so nie ndeta chairman wa Ngema jire mundu ugitwiria Muruto tutiragothaitha na tutirakwihoya fuata watho ucokeria rigathe wagachagua arangeria ke otherwise angiona uru muramu impeachire turakira turahorera tutikirite nigukiga na tutikirite niguoya na tutikirite tondu gutiri undu tuwe ni hari undu tuwe waga kumucokeria arangeria ke in case angiona thina kana andu ake mone thina ri we niwe ugatuika answerable Tumamoto, ndere tena to hukaga tutingirikia. Tutingirikia. Ndere kaundu kangi to twikite nitwahutetie last time. Na bado ni njiguete kari okuo. Kaunti ni ciragwa ni cikogoma by the way. Na ni ciko iga maundu ma operation ciothe. Tondu tikire cirakiona mbeca. Bururi ni mbeca utakire kana ni ni kwa simu. Mbeca ciekuo. Ni kura iratoro marambi na makonia. Ingigatoro makathina makonia. Ingiwiria Muruto akare na andu ake. Ile ingi ikagura thana mecibi ya goro muno ile ingi gathi gukomborera hiki murimo mikawa ya goro hindi ya masiyes make maragithie murimo ile ingi draigwa cirahuthura guprintia ngamarute mbeca ingi anga njeru ile ingi irahuthura kugura mitambo ya gutrack conversations ya Kenya so bia sia bururi ciekwo ni nyingi muno no kindu kiria wiire Muruto areka ni misplacement ya bia citu na nikio umuthi counties itari na mbeca na counties ingihingwo ri gwesia wiria muruto dangena toro hau aguchenjia mbeca hau aguchenjia mbeca ni honda aguteithia bururi na ki hala ndu attention yako na ndiratu ngeigua muhuhu ri mutaratoro ucio aguchenjia mbeca ukuhuthira billion 4 billion 14 haya billion 14 gwesia gwesia goku kwa mbeca ri guguteithia mu Kenya na ki heka ndakwirire ndamwirie ni ha tokire kwaragiria andu aituma to tutingiuka ha turute wira munene muno wa mathaa meri tuheni andu aitu no tukorie twi thata cia bururi ngwaria ma meke ole megwika ndakwirie bia cia thirikari gutiri hindi mungihota guciria mutena program iraran so muikaraga the muka draft ga program fulani mukaiga thirikari igwika muradi uyu mwagwa muradi uria ugwikwa mweka procurement niguo bia cime bia cia rekia kuma ri muradi cito nginya mwike uguo niguo muriaga mbeca so kuigwa ti mbeca ni rienda gucenjio kwina maandamano igwite Nairobi ati andu a Kenya maenda noti ya ngiri cenjio hena maandamano igwite ni ofiato andu maenda magana matano kana magana meri cicenjio kana ihakwo rangi gutiri ini public participation ikitwo akenya makaiga mbira ciekuo ni imanogetie maenda ihakwo rangi ungi iyo ti program ya Kenya iyo ti idea ya Kenya ni William Ruto na mikora kere murigicirie niyo ene program ino niguo mwacenjerio no ti angiri yahakwo rangi gitumi kia bilioni nya kana bilioni 14 kuma thiini wa account ri ikorwo giatuika justified ugo niguo kurathio na mbe na njire ya Kenya gutiri kihoto ona kimwe ya gucenjia bia ira ciekuo ni program irarehwo ya kuria bia cianyu na maya ngai no ikuriyo mwaga kumira barabara no korwo mbeca ici cira to ko ni cigukioneka na thiko ici nyona ana ndingi makihuthagira thimu gukiriha ru na ndingi ona ndingi muragucenjia ngiri ciake ona unda maguku implement ri ni mobile ringi ban mobile banking go wo tuthie cashless ni ndu wa kumin mais ginyo kora mushimu wa keke ni ndu kwenda kuga he ndu renda kuga ngwire ati no to mwirire ha muthenyo ungi thirikari ingienda kuya mbeca cia mugi kana aria me thirikari ni mare ha program na mare hete program nyingi muno
makamulera sha makamulera sijui new education funding model makamulera so many programs oneno yagucenjia besa no yakuya besa cia muingi taru hena muuna he unodu ukoretwo ki expose okuria x wa mudu gwitwo Murkomen na chill na mudu gwitwo William Ruto he account cia wira higirwo jawa bururi sina 74 billion besa mayete cia muingi thuru sha cigatwarwo jawa bururi na maraiya gathuru nyamwino ileta gwa dani besa icio niyo maiyete na riu besa icio to niyo irorire ri urenda magikare matari na besa thiti gwetha na ihenyo uria mangiona besa ingi na no ndigwo kija besa besa urakihuthira besa guthondeka besa diki ikare na besa icio andu othondeke ingi ona by the way ndisire ona tongiuga atiri tongiuga gathiti niyo iriguraga kindu gwi tuiguithaniria niyo currency ri we don't care about the material and all that usio ni urimo mutheri fatana tuiguithaniria this our currency ona tongiuga microphone niyo currency tuturisa janagie no kaita na ndu mathaza janagie buri na ngombe na thia na hiti na thegere na ndu ciothe hau hakuthira besa guthondeka besa niyo ni besa ni besa de arigo kireria andu ni maramenya mago printi besa jero ciri heici Aza ne besa marenda riri nona riu process yo ago print besa icio he besa iria igutumirwo gwika ndu ucio besa ngoro riu ehe ungika taru ungiruta kawira handu ri urihagwo na besa ni kawira kau aruta riu kawira gaga gucenjia besa ri he besa ikuigwo hena cost igutika in card in card he handu makuheo wira wa kurora besa icio cia guthurima cituike besa iria ingitumirwo ni a Kenya riu andu acio mahetwo tendeo ri nio magwika atia makugayana na andu aya kiria mona haria wagiririo nyite hau kugo programs ici nicio matumagira kuya besa cia muingi ne na hau thirikari ayo thirikari na dingi benye itaguo ko besa ici bilioni 14 marahuthira kama tangikiamba mari hega thiri bilioni icio 14 na ona kiria kingi utangimenya ri ngwire ri nona besa ici urona andu acio ndu aigwa ni William Ruto mudogo to chill na Murkomen umenye William Ruto onoko ni agaki agigithia kihote giti mwaka ucio wa 2027 he mudu marenda gutiga king wa kuria kwao Rift Valley tondu matirenda mugikuyo e president na mudu uria makoretwo magithondeka muno na magiaka muno ni mudu ugwitwo Murkomen ni marenda Murkomen akaingira iratu-ini ciao cia William Ruto onoko no kirugamietu ke president wa Kenya kugo ni makore ni marani a lot of resources and a lot of money tondu siasa maita maingi cia guku Kenya ni cienda mbeca nyingi tondu andu ingi ni wiru magiuka gukihana kanyamu na riu ni arakiendekana agikorwe na indo na indo ingikioneka na ihenya atia tigo kuia haria mari na kuia indo cia muingi haya tukihera hau mbeca-ini na ndenda rutu thie tuthie turikireirie na ndenda tware kwa tukireri tu icio igire thaici tukokwa tukihutia icio ya kuria na ikuru ya muhujia uyo aragikutwikire na agithecire muiretu na kuraga kiumira CCTV no tari turakinya hau tana ruga icio iyo ri hakiri na icio ingi kuguthie twa gwethoma wira kuraga gitwikare kuraga gitwara no nja wa bururi na haria ici ni ici ni na ikuru marathiete na ICC ri ni kurega guthio na andu makinegena muno tondu uria maragi expect tiguo mrerwa ati no nginya ningi ukona ki mucimu ato ni ndu ni ugitaukirwo tu maundu tu ri kurathia atia Hena wira nitugutwarwo kuria jwa bururi na ndingi githura guthie kuthie kuria London thirikari ya William thirikari ya William Ruto ni raska ma Kenya na ngugando reta camera he hindi merigite guskama andu ao kuria thiini wa Uasin Gishu County na ciana ni ciakonirwo muno kuu aciari makiendia ngombe makiendia matinga makiendia migunda makiendia nginya ngugu aciari mende gindu ciothe maga consolidate million igi mo kana million imwe na ngiri maga matano magatwarira atongoria ciana cio igathome na nyo ne muwe na uti mudu toyo guo ni maskamiro na ginyo muthu ciro cio magotine the same way ni guo marenda gwika na Kenya wire murutu akoretwa kihenia Kenya ati ni aratwara andu bururi wa nanja na kaiga ndamuria ndimenya figa ciake kuria rutaga kaiga ni atwaite andu ngiri magana mathatu bururi wa nanja ngamaira mariku maheni matheri kwina andu megwetetwo kuria na ikuru interview niguo methoma mawira ma nanja na makero mawira macio mothe ni free na rira ndu cio makinyire kuu guo makora haria marathi mundu akiandikithia ritwa no kaiga gukwenda wira uriku okorwo ni driver ukandika warikia kwandika ukirwo sasa ni hivyo we ni wona wira andu acio macoka mahurwo ni shock tondu merirwo metikire makomberwo mbeca bengi thirikari imarugamire makomberwo mbeca bengi o mundu ngiri magana meri ma 50 mbia icio ihuthike gugwika facilitation ya gukurihira ticket ya gukurihira visa ya gukwika medical attestation na uhoro wa gwika application ya kindu gitagwo kiria passport niguo wathie kuria wira I musara waku wa ngiri 60 o mweri kana ngiri 40 o mweri ri ukwa urirengagwo direct wi kuu cigathie karoni-ini karia wakombeirwo ugicoka guthie akenya mekuragia atiriri mwatwirie mawira maya ni free
urajitia ngiri 200 na nginya ona didacio na handu si hamwe nyitanite ndute kuthaici ati niguo thie wira ningi kai dreather wira ndina bia akenya maroria atire ingimara ngiri cio 200 ma 50 no njuke kuhoya kawira ga guthie gutuo ngombo bururi wa nanja ndehago ngiri 40 kana ingia bia biacara yakwa Kenya. So adu mena matoko ya monokora na ikuru ekone mukoro ya news hwaine kana mi vision ya viral adu mena marakara muno tondu mari thiro ini kuma kero nginya hwaine mwisho mwisho mageta guskamu ne thirikari ya wira muruto mero gutire bero watu methe ngiri 200 ma 50 o kana sio cash kana ugetikira fegi ukombere kiuria kira ndina kio ndita mutongoria ni giki ni kuri ma agent mari thirikari ya Kenya ikoragwe hete marua marua megoro muno tondu marua macio agent mari hagira million imwe gwitikirio kuri o license ya gutuika agent wikage kindu gitawo recruitment gutwara andu maira ma bururi wa nanja na ngikorwo kwina agent iria thirikari mahete maraisa zikuruta wira ucio I niki kiratuma thirikari nayo ike exactly ore ma agent mekaga tondu agent ya gwitagia bia cia ndege agwitia bia cia visa agwitia bia cia passport yo kondu kiri agwitia bia cia medical warike kumune mbeca cio the ri agago process ugathie wira wa nanja ugo kuthira kindu ngiri 300 kana ngiri 200 ma 50 guthie wira wa nanja through agent how comes ono muthi wa thirikari yatwa ni aheana mawira na o agent bekana niguo thirikari mareka hau mutiko na nturakungia wara hau mutiko na nturahenio ni tondu wa riri handu hakwe ni ndu na nikyo ndigete wira muruto ri araiga ati ni we kuma thirikari yake yoka ni hete ndu mera ma online wira online ndu na bia thaici na ndu matiko maria kigu wira online wa bi na thirikari ya uhuru wa Kenya 2013 niguo anake ma bia gweka kindu gitago kuhinya online makona dola ti ndu mabiriria kufinya computer makona ndo matinabia matinabia thaici gutire kaundu ona kamwe kegie kindu gitago job creation William Ruto ekite na ngikorwo ni hari ona kamwe muthikiriria ni atwandikire ni atwire keke yana ndu kuongagira hau gwenda kuongerera hau ha mawira macio ma thirikari mawira maria thirikari.